Twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramicidadi gĩtwenda gũkũgeithia na mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ niĩ nĩkwanyitanire niĩ nĩkwanyitanire guothe. Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte nĩ ciaku ikĩrĩa thĩna we ndũiguaga thoni ũkinyũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ hĩndĩ kwanyitanire mandĩkwanyitanire guothe. Ndumicaga ithako twathakaga nawe ono kũnogete switi ũkanogoka twĩna twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ ndũire ũgathirage tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire mandĩkwanyitanire guothe. Mũciari ndingĩmuna guoko ĩyo tũikagĩria kĩndũ kwanyitana Ngai amũrathime anjĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire nĩkwanyitanire guothe. Yinaiga ngũrĩre bote njogu wakwa yinaiga ngũrĩre bote njogu wakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramicidadi twenda gũkũgeithia na mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire mandĩkwanyitanire sana sana sana. Nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Mũrĩndĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinũkerĩhĩria Hota kwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũina ndigakũigua. Umba, umba, umba. Ũndehagĩra iki nginya gwakwa nyũmba anjĩra nyumio rĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ gũkĩra mũhiki ndakacitigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩre twana twaku. Ona ndũkwĩragwo mũrĩndĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinũkerĩhĩria Hota kwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũina ndigakũigua. Na ndũrĩ thoni tondũ othe ũmeraga akinya nyũmba mũndũ aigua arĩ mũciĩ andũ mandũmage ta kana kanini ũnjĩkĩrĩte o nginya ngaremwo nĩ kwaria. Ona ndũkwĩragwo mũrĩndĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinũkerĩhĩria Hota kwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũina ndigakũigua. Atumia twĩ hinya tondũ thĩna ũyũ wothe igua mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũa ciakwa matioĩ naku matioĩ ndaigire ngirĩrĩrio nĩguo ndere twana twakwa. Ona ndũkwĩragwo mũrĩndĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinũkerĩhĩria Hota kwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũina ndigakũigua. Ndũraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyonire mũciĩ ũyũ. No Ngai Nĩ mwega nĩahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Ona ndũkwĩragwo mũrĩndĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinũkerĩhĩria Hota kwĩrĩhĩria kwĩrĩhĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũina ndigakũigua. Wendo witũ kĩhumo niĩ nawe ũciaci wangorire ũmĩndĩ ngĩandĩkĩrwo mahĩtia ĩcoria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekere ndiona ngũkore wabici ũkiuga rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekere ndiona ngũkore wabici mwendo ũciaci no kwĩra ũcipidi ũrĩa we ũndicaga ndaigana ngũgũtiga andĩ mwĩrĩ ũrĩa ũtwĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega. Ndoka wabici yaku waigire nĩ wanyenda ũkĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũni Ũkĩhũra kisi wa waya ngĩmĩamũkĩria ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũndi ũkĩhũra munju wa waya ngĩmĩamũkĩria wendo ũciye cino Kwĩra OCPD ũrĩ we ũndicaga ndaigana ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega. Gũthakano nĩ sawa bundi ũrĩ nayo njega ATM yaku nenda ngũkũrĩ yakwa ona gũkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene wawendo we wĩ sawa thĩna nĩ matico ona gũkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene wawendo we wĩ sawa thĩna nĩ matico wendo ũciye cino Kwĩra OCPD ũrĩ we ũndicaga ndaigana ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega. Wendo witũ kĩumo niĩ nawe mbothe njogu wangorire ũmine ngĩandĩkĩrwo mahĩtia ĩnjũria rĩtwa rĩakwa ndingĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekererio na ngũkore Kore wabici ĩnjũria rĩtwa rĩakwa ndingĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici wendo ũciye cino Kwĩra OCPD ũrĩ we ũndicaga ndaigana ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega. Esibuni za nini nyingi tuliza boli Khadija unasema tima iko tayari kwa meza kichachelewa kufika kayole lazima nije ituithwere gutire mundu taramisi uria ungi ituithwere gutire mundu taramisi uria ungi Yende tamuine andu karigothanete tamuya hingo switi ngoka mahiga mahiga gũtuĩkania maĩ basi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ Iguao nĩ marikia ũmenye ciro nĩwe ũcio Iguao nĩ marikia ũmenye ciro nĩwe ũcio. No message motomaga se kujira nĩ nyendete no message motomaga se kujira nĩ nyendete ũmũthĩ yure kaneki no nginya tũgĩe na gĩathĩ ũmũthĩ yure kaneki no nginya tũgĩe na gĩathĩ Yende tamuine andũ ngarigũthanĩte tamuya hingo switi ngoka mahiga mahiga gũtuĩkania maĩ basi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ Iguao nĩ marikia ũmenye cĩga nĩwe ũcio Iguao nĩ marikia ũmenye ciro nĩwe ũcio. Simuni za nini nyingi tuliza bodi ya dija unasema tima iko tayari kwa meza sijachelewa kufika kayo lazima nije Njũĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramisi ũrĩa ũngĩ. Njũĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramisi ũrĩa ũngĩ. Tamuine andũ karigũthanĩte Kamuya kaswiti gũkamahiga maiga Gũtuĩkania maĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ. Iguo nĩ marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Iguo nĩ marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Thĩno na kũmenya e mũndũ kwendete ũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhera wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno na kũmenya e mũndũ kwendete ũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhera wega. Haiya haiya kũrũga Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Haiya haiya kũrũga Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Ũruwe mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ oro nĩ kũrwara nagĩrwo ĩ ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega. Njiguaga ũruwe mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ oro nĩ kũrwara nagĩrwo ĩ ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega. Haiya haiya Wanjikũ ewawaya nĩngwendete na ngoro yothe. Haiya haiya Wanjirũ ewawaya nĩngwendete na ngoro yothe. Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Nĩ gĩkeno kana kwĩna kĩeha we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa. Nĩngwĩtaga maĩ sweetheart. Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Nĩ gĩkeno kana kwĩna kĩeha we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa. Haiya haiya kũrũga Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Haiya haiya Wanjirũ ewawaya nĩngwendete na ngoro yothe. Kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya e mũndũ kwendete ũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhera wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya e mũndũ kwendete ũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhera wega. Haiya haiya Wanjirũ Ĩwawaya nĩngwendete na ngoro yothe. Haiya haiya Wanjirũ, ĩwawaya nĩngwendete na ngoro yothe. Kanua kau waheirwo nĩ Jehova akũrĩaga ngima na gĩtheri, nawe ũkĩenda ĩbati ũgĩgatua, waragia ndeto ũĩ na irio toĩ, nawe ũkĩenda ĩbati ũgĩgatua, waragia ndeto ũĩ na irio toĩ. Kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Wewe. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire, ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire, nawoya kĩndua igũrũ cieane, kĩndua papapapa no ta gathuku, waga gũcenjia gũgatuma na mũcobe, kĩndua papapapa no ta gathuku, waga gũcenjia gũgatuma na mũcobe. Kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire, nahoya kĩndua igũrũ cieane, kĩndua papapapa no ta gathuku, waga gũcenjia gũgatuma na mũcobe, kĩndua papapapa no ta gathuku, waga gũcenjia gũgatuma na mũcobe. Kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua kau, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Koroga. Wawajiko. Ĩ koroga. Wawajiko. Ũgue. Noguo. Aya tago Wanjirũ wa Waya no aratũrekereria rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokoro hau rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo, na nĩ tugire nyeni nĩ irio cia bata. Thani yaku ndĩkage nyeni, na nyeni irore. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi inyitanĩire na Ministry ya Mĩgũnda na Commission ya Mĩgũnda NLC nĩ ĩtanyĩte kũrĩkĩrĩria gũthũrima na gũkindĩra ene ng'ũndũ na iwanja cia mũingĩ cia Gĩthũngũri Ranching Company Limited. Ene ng'ũndũ a mũgũnda ũyũ nĩ mekũrio magĩkinyia St Francis of Assisi Catholic Church Ruiru kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 26 o nginyagia Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũthũrimwo. O mũndũ agoka na original allotment letter, transfer documents, clearance certificates, share certificates, original na copy ya title deed arĩa marĩ nayo, kĩbandĩ kana passport, kĩndũ kĩngĩ o gĩothe gĩa kuonania ng'ũndũ nĩ yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gũkũ Kenya njorua marĩ kũndũ guothe, twĩna njorua mariko-inĩ maitũ, barabara-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Guoka nĩ iharo-inĩ hatirĩ cia mĩrengo tũgĩkinyĩra manene, kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ nĩ twĩrutanagĩria. Reke tũtambũre njorua aruna aitũ, nĩ amu ithuothe tũrĩ njorua. Shine Kenya, Shine na Safaricom. Keep on shining. Nĩ thaa 2:45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, Thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Haya, tutanacoka rwĩmbo-inĩ angĩkorwo we wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, of course nĩ ũrenda agĩthome nĩgetha agĩkinyanĩre eke kothi ĩrĩa angĩenda, mũtware kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ kũndũ kwega mũno gwa gĩthomo. Hena thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Michuki Technical Training Institute, nĩ TVET institution ĩ kũrĩa Kangema. Gũkũ mũrutwo mwana waku nĩ egũteithĩka na no akorwo akĩheo sponsorship ya gĩthirikari. Bithi nĩ kĩndũ 13,400 peke yake. Na Michuki TTI ĩthomithagia kothi cia artisan, cia certificates, cia diploma, na nĩ hĩndĩ mena September 2024 intake. No athomere kothi cia hairdressing na beauty therapy, athome kothi cia journalism, fashion design, maũndũ ma automotive engineering, welding na fabrication, civil engineering, building technology, maũndũ ma quantity surveying, computer science, ICT, water engineering, food science and technology na maũndũ mangĩ maingĩ. O ũguo ndoiga nĩ atĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na intake ya mweri wa September. Kwĩyandĩkithia ũrabatara grade ya KCSE kuma grade ya D gũthiĩ na igũrũ. Angĩkorwo no wende gũthomera kũndũ gũkũ kwega, ũkwandĩka rĩtwa rĩaku, wandĩke kothi ĩrĩa ũrenda, ũcoke wandĩke grade ĩrĩa wanyitĩte kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE na email address yaku. Maũndũ mau mothe ũtũme kũrĩ 0727825643. Ndĩrenda tũcoke rwĩmbo-inĩ, na tũgũthiĩ tũthĩrĩrĩkĩtie rwĩmbo ũguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa irũgama thaa 3, na nĩ twakorwo twagweta twaiga nyeni nĩ irio cia bata, nyeni nĩ cingĩhe, na nyeni mũrugĩre, by the way, no kaũndũ kangĩ ga bata. Ataramu magatwĩra nyeni tiga gwakĩrĩria nginya icenjagie rangi igatuĩka cia brown. Rĩa nyeni ciaku irio cia green, nĩ kuga hĩndĩ ĩyo ci cia green wega wothe wa nyeni ndũrĩte. Na ona horo wa gũthambia nyeni, hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩ nĩ wathambia maĩ nĩ ma green ũgacoka ũkamaita, maũndũ macio mothe nĩ marerwo nĩ ataramu ti maũndũ magĩrĩru. Haya, reke tũcoke rwĩmbo-inĩ. Shiroka Waya, tupatie. Thiwa gĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ, thiwa gĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ, gitaya baba nĩ kũguma waya, gitaya baba nĩ kũguma waya, na nĩguo tũiguithanĩirie. Nĩyo twarĩaga na noyo tũrĩaga, nĩyo twarĩaga na noyo tũrĩaga, ona gĩtonga nĩ tũiguithanĩirie, ona gĩtonga nĩ tũiguithanĩirie. Tũikie maitho na kabere. Wĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna, wĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna, baba nĩatuonetie kũmĩkunya, waya nĩanyonetie kũmĩkunya kuma ndũrĩ mũnini. Macambĩki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa, macambĩki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa, mwana wangarĩrirwo no ngarĩ, mwana wangarĩrirwo no ngarĩ. Nginya mũkinyũkĩrie. Nyĩmbo cia subuki akaĩ mwariganĩirwo, nyĩmbo cia subuki akaĩ mwariganĩirwo, carĩ nyĩmbo ta Mĩrĩ Maria, carĩ nyĩmbo ta Mĩrĩ Maria, reke imũririkane. Mary Maria Mariamu ĩcori maindialaba ũtihotire gũkinya bathi ndĩbathĩire yaku. Tracy Waithera, Tracy Waithera, Joyce Waithera Ndagĩtarĩ Kindu wa Sami ni muzuri Uweterera kinyere mwendo wakwa na cukuru nĩ warĩkirie harĩ mama ũgĩthiĩ kothi ngwetereire no kĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩwe wetereire. Arĩ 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 CTA arĩ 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 Muthoni arĩ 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 CTA arĩ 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 Muthoni. Mama Kivinya kwaheri bye bye wetire sabio tiganania ta miaka ukea kabiro keja katasia maiga mami. Mama Kivinya kekera sere Mama Kivinya kekera sere miaka ya kunea rega tuikaranie miaka ya kunea rega tuikaranie nawe. Nacioi mũirĩtu wa Naroko amũkĩnjĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri ũrĩa nguoyagwo ũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomborwo ndũkagwe ihiga ũrĩa nguoyagwo ũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomborwo ndũkagwe ihiga Suzy. Saburo jinda sinde tunagitoka ukitira wetagwo Susan Ndesei kwanyu ni Naroko wakuĩ na Rĩngĩtia ukitira wetagwo Susan Ndesei kwanyu ni Naroko wakuĩ na Rĩngĩtia Suzy. Ndeciririe gĩtonga ndĩ mũirũ ũramũrĩa ndagĩtua na ngoro wĩkĩndwa kĩnũthia ithe nĩ mũkũa ndoi ngĩkĩra kĩko mũthuri gwarĩ mũici akĩrwo mĩaka mũgwanja ithe nĩ mũkũa ndoi ngĩkĩra kĩko mũthuri gwarĩ mũici akĩrwo mĩaka mũgwanja Suzy. Mũkahikirio nĩ kĩnũthia ũrĩa wĩinaga ndĩramakire ndona kamajia cibũ nakuo ũmani ndegwo nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona kamajia cibũ nakuo ũmani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ niende wapi. Sabe na cio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ na nĩkĩo niĩ ngũrara ndĩ na kĩremba. Sabe na cio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ arĩkia niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe. No gĩkuũ arĩkia niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ arĩkia niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe kũhonoka ĩndima. Haya haya tũgũtithia hanini. Haya tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ no ithuĩ ĩyo ti warm up ithuĩ rĩu tũtigũka rĩu tũgĩingithia ithaa rĩrĩ rĩngĩ wega. Wonderful. Haya ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM o rĩngĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, thengio nĩ ũndũ wa SMS twĩna nyingĩ na tũgĩũka nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcithoma tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo. Ndagĩka 57. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no ũcere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya katũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ irorete gũkorwo igĩkinya no ririkane Kenya Power ĩrakwĩra update your token meter. Mweri ũyũ nĩguo mweri wa mũthia wa kũruta wĩra ũcio. Nĩ ũkwamũkĩra message ĩyo, message ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ, ĩkĩra ya mbere ĩkĩra ya kerĩ, mita yaku nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ updated. Angĩkorwo we nĩ ũgeretie gwĩkĩra, he andũ mageretie gwĩkĩra hagakũhe na gathĩna, Kenya Power nĩ makwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũke ũteithĩrĩrio thĩna ũcio wehere. No mũno makĩria taririkana atĩ mweri ũyũ wothe nĩ ũkoretwo wĩ mweri wa kũruta wĩra ũcio. Mweri ũyũ ũgĩthira mahinda macio nĩ megũgĩkorwo nĩ makundera. Wahota gũgĩkorwo wĩna thĩna atĩ ndũngĩkĩhota gũkĩgũra tokens, ĩgũkorwo na codes igĩrĩ, wĩkĩre ya mbere ĩyo nĩ ya kũ-reset, ya kerĩ nĩyo ya updating. Haya kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩtwenderia mũgũnda kũrĩa mwena wa Ngong'u ĩtagwo Tashat Investment. Marutĩte wĩra mwega magatwenderia Ngong Town, magatwenderia Kĩmũka, thaa ici ũguo maratwenderia Saikeri Shopping Center. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ na nĩ hakuhĩ mũno na taũni ya Ngong'u tondũ ĩno Saikeri Shopping Center nĩ kĩndũ ndagĩka 30 kuma taũni ya Ngong'u na nĩ kũndũ kwĩna maũndũ mega, maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere. Thogora kũndũ gũkũ nĩ ciringi 800,000 no aya Tashat magakwenderia na bei ya ofa ciringi 600,000 ona ũkerwo no ũrĩhe na mwaka mũgima. Matwaraga andũ kuona mũgũnda mũthenya wa Saturday. Marĩrie na namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0701 931 826 0701 931 318 826. Nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani ũka thukuru wa Jordan College of Technology Thika nĩguo wĩhotanĩre gũkinyanĩria iroto ciaku. Wĩyandĩkithie thukuru-inĩ witũ wa Medical Health and Social Sciences, ũkothomere kothi ta Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Caregiver, Medical Engineering, Science Laboratory Technology, Health Records, Nutrition, Health Services Support, Community Health, Social Work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake, tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kayo Kamoike, Kameme FM. 5 4 3 2 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. We will not hesitate to call out these violations on the continental stage and on the international stage. Thirikari nä ĩregete gũtũrĩba mbeca iria twandĩkanire nao na kĩthũngũ gĩtagwa CBA. Kuma mweri 26 mweri wa kanana, arimũ othe matigakorwo wĩra. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Gĩtaro, na thirikari kuga gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka arutani a JSC. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo, na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ erĩ nĩ marakuire hau hau, nao angĩ 50 maratigwo na nguraro thutha wa mbathi ĩrĩa ĩramakuĩte makiuma gĩthomo gĩa kanitha gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũratuĩka etĩkia acio nĩ a kanitha wa Israel Travelers International Ministry arĩa maraumĩte ngwatanĩro-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia marorete mũciĩ-inĩ yao gũkũ Nairobi, na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maratarĩria atĩ rori igĩrĩ irarĩ na mũtino hau kabere nĩcio irahĩngĩcire mbathi ĩyo na gũcũngĩrĩria ĩgaragare. Nĩ mbathi ĩgũkuĩte andũ a kanitha ĩkiuma rũgũrũ, rĩu yoka yakora hauma na truck igĩrĩ ciuma na accident haha cigũkomanĩire, no akĩgeria kũepuka athiĩ kando, nayo mbathi yang'aũka na nĩ kwagĩa na maaba ma andũ ta erĩ, na aingĩ nĩ magĩa na injuries matwarwo thibitarĩ Gĩkũyũ. Njĩtagwo Esther Wambui Wambũrũ, na mũtino ũyũ wekĩka haha, ngari ĩno nĩ ta yate breki, ndĩkũmenyaga kana hena bumps kana barabara nĩ irathondekwo. Koguo no tũhoe hekĩrwo signs nĩgetha makĩingĩrĩra harĩa gĩcũrũ kũingĩrĩra bara ĩno ya interchange ya kũingĩra Gĩkũyũ, mamenye hena barabara ĩrathondekwo nĩgetha mĩtino ndĩgekĩke. Okay, aikari a itũũra rĩrĩ maracakaya kuongerereka kwa namba ya mĩtino barabara-inĩ ĩno kumana na kwaga gũkorwo kũrĩkĩte gwakwo kwa mũthiũrũrũko wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo, rĩu makĩũria mwene kandarathi kũhanyũkia waki ũcio. Thirikari ĩgĩe na ihinda rĩa gũteng'eria wĩra ũyũ mararuta, nĩ tondũ handũ haha ona ti rĩa mbere nĩ hagĩaga mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa barabara na ngari ikaingĩha. Ũguo thirikari no tũhoe mũno ta aikari a gũkũ Gĩtarũ magerie gũteng'eria wĩra ũcio mararuta, na nĩgetha maũndũ maya maikuo mathirathire na mĩtino. Na barabara ĩno no maharakishe gũthondeka, tondũ andũ rĩngĩ moka ũtukũ na rĩngĩ nĩ ageni maimĩte kũraihu, matiramenya barabara nĩ irathondekwo. Kũrĩ na ũhotekekanu mũnene wa atĩ mũgomo wa arutani ũrĩa ũtanyĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte thukuru ikĩhingũrwo nĩ ũgakinyanĩra. Ũũ nĩ thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwandĩka arutani 20,000 a JSS na mũtaratara wa gũtũra ta ũrĩa thirikari yeranĩire hau kabere. Mbadi arauga kwĩna ũnyihu wa ciringi birioni 13 cia kũhotithia gũkinyanĩra mũbango ũyũ. Arĩtie ũũ rĩrĩa arutani maugĩte no mũhaka mateta mao ma ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ĩkinyanĩrio na kwaga ũguo matikaroka wĩra mũthenya wa Jumatatũ thukuru ikĩhingũrwo. I'm today directed to issue a strike notice. Yes. Yes. That the industrial action is on. And we, as teachers of this country, shall withdraw labor. And the starting time is midnight of 25th of August before schools open on the 26th until this matter is resolved. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ atongoria matiganĩte a gĩũteti kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũrahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Eldoret na gũtongorio nĩ ateti matiganĩte a Gĩkũyũ kuma Rift Valley na Central. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũramenagĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ James Gĩtaka e Eldoret. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongoririo nĩ ateti atandatũ matongoretio nĩ Mwangi Kiunjuri nĩ wagĩirwo kĩene nĩ atongoria a Gĩkũyũ Uasin Gishu matongoretio nĩ MCA wa Langas Francis Moya wa Mwangi oro ũndũ ũmwe na mũteti Haron Maina. UDA rĩ mwatwĩrire inyuĩ mũtibangagwo na mũtigũbangwo na nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩwe no kĩrĩa mwekanire na kũu rĩ rĩu mũrenda gũthiũngũka mũgĩtwĩraga Rigathĩ ti mwega rĩ tafadhali tigai gwĩta andũ mbara-inĩ cianyu. Ngĩcokerera gũkũ Uasin Gishu mũmenye ĩno nĩyo county President William Samoei Ruto aumĩte. Nĩ thoni mũno kuona mbunge atano kuma mũrĩma mũkauma na kũu kũrĩa tũrona ona nĩ mũragirio kwaria mathiko-inĩ ta KJ we ũgociria atĩ no ũke ũtũhĩngĩce gũkũ Uasin Gishu. Aca nĩ twarega. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndeto icio cia Central Kenya tondũ nĩ mwarigirwo ĩrĩo na ĩteo rĩ gũkũ ithuĩ tũtiĩrigĩtwo. Gũkũ twĩna ũtongoria ũhoro wa gwĩtaga andũ a Central gũka mendage kũruta nguo mũnini wa president. Ndakwĩra na ndamwĩra atongoria a Central Kenya nĩ mwagĩrĩirwo mwĩkunye moni. Ateti aya nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra ambunge kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makorwo nĩo marĩhũthĩkaga kwagithĩria kĩene mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na kũhinyĩrĩria no nginyagia atĩo. Nĩ maugĩte ateti aya angĩkorwo marĩ na ũndũ mangĩenda gũteithĩrĩria gema ya Rift Valley na makĩria arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahinyĩrĩrie kũrĩkio waki wa thoko nene ya Eldoret ĩrĩa yarutĩte makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ Agĩkũyũ no ndĩigana kwambĩrĩria gwakwo kuma yahingwo makĩria ma mĩaka 3 mĩthiru. Lakini leo hii tunataka tumwambie tuko na yeye kidete, kwa sababu hiyo mambo ya shares tunaona ameiwachana nayo. Pia sisi ni Wakikuyu, tunatoka mahali hapa na tuko pamoja na yeye. Na wale viongozi ambao walikuja hapa hivi Uasin Gishu kuja kutugonganisha, kutuletea fitina, nataka niwakataze na niwaambie hivi. Kama mnakuja hii Uasin Gishu hii, kujeni kwa mambo ya Mkikuyu ambayo yuko mahali hapa, mkuje mtatue mambo ya Mkikuyu mwanabiashara ambaye yako mahali hapa. Sisi tunajua mzee mmoja ambaye anaitwa Mwangi Sikada. Huyo ndio kiongozi yetu ya Wakikuyu. Kukiwa na shida yoyote tafadhali muone yeye, atakwambia ile mambo ambayo iko kwa ground mahali hapa. Kama saizi vile tunaongea, soko hii haijamalizika, haijaanza vile inatakikana, na jamii yetu wako huko nje wanahangaika, wananyeshewa. Lakini hao wanatoka Central kuja kuongea mambo ya rigiji mahali hapa ambayo haiwezi kutusaidia. James Getaka, reporter Kameme Kayuka Mwige, Uasin Gishu County. Tucemanie kĩhanda thaa 4 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwaiga atĩ thogora Tiga gũtwĩtwĩta ngoma hayawani nĩ caitani. Ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ 3,000. 3,000 operation. Okorwo nĩ ciringi 3,000. Ũteti wonjoria Kameme Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. We guys, mwĩkũ? We ningĩrai studio. Andũ othe ariwo mũndũ nĩ mũkora. Gatonya wa Mbogwa Men na Muthee Kiengei. Don't miss out. Aya, tũgũkorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Nĩ ndĩrona Wanjirũ wa Waya e tayarĩ, e sawa, amejikakamua. Ĩĩ, na ngita nayo nĩ harĩirie kũgucio waya. Nĩ ageithio nĩ mwarimũ rĩndio wa Maathai. Rĩndio ya Maathai arauga twambate rĩu mena indo kuma next week. Nĩ mwarimũ. Arimũ nĩ arore. Na nĩ wageithio nĩ Mr Joseph Kiuna, ithe wa Cikwe kũrĩa Gaciĩ, kũrĩa Kiuna Road. Very good, very good. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njege Chege wa Jesi na Njeri Mbembe kũrĩa Nyĩrĩ. Nyeri County. Andũ acio othe makĩrĩ mũtambo-inĩ mũno. Asante sana. Haya, tutanacoka rwĩmbo-inĩ rĩ, ndĩrenda gũkũririkania Joseph Ruto nĩ thwiti gum. Thwiti gum nĩ thwiti ya gũtanuka ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na haha we no wĩcagũrĩre mĩcamo ĩrĩ, no wĩcagũrĩre classic, original kana mũcamo wa strawberry, na yũkaga ina packaging njega ĩno, no ũhote gũkua wĩkĩrĩte mũhuko kana handbag, na nĩ gũgũcanjamũra mahinda me mothe wĩ thabarĩ-inĩ. Kwanja nĩ gathwiti kega mũno ga gũthiĩ ũtanukĩte hĩndĩ ĩrĩa ũraruta twĩra twaku mũciĩ kana o harĩa hangĩ. Ĩharĩrie tũgĩcoke rwĩmbo-inĩ. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Michuki Technical Training Institute nĩ college ĩrĩ mwena wa Murang'a na ĩthomithagia courses cia artisan certificate na diploma, na September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka ũthomere courses citiganĩte ta mechanical engineering, catering and accommodation, fashion and design, hairdressing and beauty, ICT, building and civil engineering, travel and tourism na driving. Oho nĩ marĩ na short courses na part time certificate courses. Kwĩyandĩkithia ũrabatara grade ya KCSE kuma D minus nginyagia C minus. Kũregister, tũma rĩtwa rĩaku, course ĩrĩa ũrenda gwĩka, grade ya KCSE na email address yaku kũrĩ 0727825643. Ningĩ no ũtũme email kũrĩ info@michukitech.ac.ke. Nĩ thaa 3:13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩ marũgamĩte na mũrĩmi, makarũgama na mũbiacara mũnini na mũnene, ona mũkenya wothe. Safaricom nĩ marakũngũĩra akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thabarĩ-inĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Sisi wote ni mabingwa. Ethoni nikikurimemba keikei natoka jasho. Ethoni nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni bestless. Karishi mwanamuwe mbuzi tavongeti wa behavior. Tulionana na wewe ulikuwa very thin, niona utifai remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukamea madiamba. Sasa uambiliki wala usemezeki, kazi niliyofanya upate shepu besau. Jumapili ya echitedi udimeenda overtime, nikatoka nikapiga piga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogoroni. Hata ukujali kuangalia kama iko gari, kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. Jeli nimeenda overtime, nikatoka nikapiga piga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari, kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. Siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya city council. Muthoni niondoke, sitaki ukipati kufuate, sitaki kufungwa na karatasi ya nylon Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani, usipogongwa gari utagongana na ukimwi. Siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya city council. Urayo niondoke, sitaki ukipandi kufuate, sitaki kufungwa na karatasi ya nylon Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani, usipogongwa na gari utagongana na ukimwi. Eti ukicheza na mawaya jaribu uaminifu, woi ukicheza na potezo jaribu uaminifu. Eti usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi, usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Andoire kumbicaga wegai, watunyire nduku etioro wegai, watunyire nduku etioro. Korwo kũu wathire nduku nĩ kameme, niĩ ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo ĩgũtũma gũirwo andatũma, ĩkorwo ĩgũtũma gũirwo andatũma. Wathiaga gathaka mũkũrũ wekwo na cieri, ĩrĩ cibacitũkenanĩre mũtino, ũgwatagia ndigĩrĩri njĩra mũtino, ũgwatagia ndigĩrĩri njĩra. Kekaga wakinya rĩburu karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ, woyarata ĩkĩgariũka maita matatũ. Arĩa ndeiguĩrĩire nĩndĩaga kani, ngĩra ndagĩtarĩ anjegere merisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe Mericie ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe. Akombie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ ndukũ ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ ndukũ ĩkũhũragwo. Ngĩmwĩta maita merĩ ndukũ ndukũ agĩũkĩria kĩrĩa akĩnjĩra John ũka ũmũmunye rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti-itherũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Ngĩmwĩta maita merĩ ndukũ ndukũ agĩũkĩria kĩrĩa akĩnjĩra John ũka ũmũmunye rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti-itherũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Mũtũmara mbirabi ciakwa kũrĩ Ngai akũige wega kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa wakinya no ngagũkora we ndukũ njeterera ona niĩ ndĩnjĩra we ndukũ njeterera ona niĩ ndĩnjĩra. Ũikari wa mũtĩ-inĩ wũi nĩyo ĩthabweri yake tigane wendo wendo waku switi ndĩrĩre take tigana nao maragie niĩ ndĩ purobati yaku we wanjĩrĩire Wanjikũ. Kwa chuma wĩkĩrĩrio ndawa ya mbĩa andũ aitũ matingĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano tigana nao maragie niĩ ndĩ purobati yaku we wanjĩrĩire Wanjikũ. Kwa chuma wĩkĩrĩrio ndawa ya mbĩa andũ aitũ matingĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano tigana nao maragie niĩ ndĩ purobati yaku we wanjĩrĩire Wanjikũ. Sala. Ndoka hĩndĩ ndakena kona ũrĩa mathandi arogocoe woyagĩra Ngai akũige ngone thingo nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩa iguoyagĩra Ngai akũige ngone thingo nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩa maitũ nje ĩndĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩandĩkĩo kĩmĩgunaga wĩgomendirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciarae nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami kuoha ti kũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami kuoha ti kũma. Ĩĩ nĩma. citũraga thĩna hĩndĩ kũmena kũrĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ nĩ mũmũmenwo nĩ andũ a thĩna Ngai ndamũthũire kũrĩ marũagia mũno rĩrĩa wĩna thĩna nĩ mũmũmenwo nĩ andũ a thĩna Ngai ndamũthũire kũrĩ marũagia mũno rĩrĩa wĩna thĩna mami nyina wa mundu ĩndĩ ũtugi ũigana tatia wakuonga rũnyondo anarĩria kaira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩnyũ kĩa Ngai gũkũ mami witũ anarĩria kaira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩnyũ kĩa Ngai gũkũ mami witũ. Nyina wa mundu ĩndĩ ũtugi ũigana tatia wakuonga rũnyondo ndarĩria kaira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩndũ kĩa Ngai gũkũ mami witũ ndarĩria kaira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩndũ kĩa Ngai gũkũ mami witũ. O mũthenya o mũthenya kĩroko gwathera yarĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga nangathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũnduta mami na aciara ndingĩakĩra kĩrĩa na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũiwũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome. Oi Ngai. Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega mũno mami nĩkũĩ mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiorire ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku ũiũi mami maitũ mwĩhakie nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome. Mũthenya kĩroko gwathera arĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga nangathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ Kasia gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na anjiara ndingĩakĩra kĩrĩa na ngĩkĩonga nyondo cierĩ ũiũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo yethe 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 hiyo ni ya mzazi. Watũkire nyandi njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia nyandi wao eha wona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka ndĩ mũira. Ũka kuo Mombasa na tiguaga kuingia rahisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wa chukua. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Gĩcukĩro kĩa meri Kirinini mwendwa wakwa ai watuĩkire thabiri ndarigwethage maĩ-inĩ kuona mamba ciendaga kũndĩa wona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Kameme kũu athire no ngũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Kameme kũu athire no ngũka ndĩ mũira. Kana kamwenda na kangĩng'ong'o arĩa kangĩ guoko kwa ũrĩo mwathani teithia ciana ici ta ũrĩa wateithirie Musa werũ-inĩ ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu athire no ngũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu athire no ngũka ndĩ mũira. Ngũka kuo Kani Mombasa na tiguaga kuingia rahisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Mudidi sisters, mudidi sisters, wanakurepe watoto wako chukua. Wahika ndũkoima hakiri-inĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ gĩtũma ũndũ tũrĩa twekaga nawe ũndũ ũcio ũrakũikia menya nĩ njeri yaku ũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkana mũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakisa. Warĩkia sekondari kabira kena wĩra chini ya mũnene kwanja bara cia Embu acokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga akiĩ kĩbarũa kenjaga makarabati ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. gwĩka ũhiki na gatũmũ mũrĩmo kũgerera gĩthomo na tũgatigwo na we tũtũmage imĩrũ na handũ hithia na kahĩndĩ ndĩtĩraga Ndũkanetigĩre kũmwĩra harĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine ũkanamũiwe mwĩre nĩwe nyendete ũkanetigĩre kuga nĩtũkicanaga Ndikwenda ndĩrendire kairĩtu kũhikio nĩ ũngĩ Ndikwenda ndĩrendire na chogu ĩhĩtũke nawe nĩ tondũ wĩ mũnjirũ na kwa mbarĩ ya waya anjirũ nĩ arabu kwa waya matikaga Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine ndũkanamũiwe mwĩre nĩwe nyendete ũkanetigĩre kuga nĩtũkicanaga ng'ima Kairĩtu ona waika ndũkoima hakiri-inĩ gĩtũmaũndũ taga tũrĩa twĩkaga nawe ona ũcio ũrakũhikia menya nĩ njeri yaku ũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwarĩki Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine ndũkanamũiwe mwĩre nĩwe nyendete ũkanetigĩre Uho! Thank you to mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Thank you nĩ ũndũ wa SMS mũndũ wĩtagwo Kabutibuti kũrĩa Kanyenya-inĩ wa Monica wa Kariobangi na ngĩingĩra twathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciao tũgũtithia hanini kidogo sana. Aya, tũgũtithia kidogo Wanjirũ wa Waya nĩgetha tũcoke tũcokererie rwĩmbo-inĩ o hanini tu kidogo sana. Haya, ndeto ya juice fruit. Juice fruit nĩ thwiti njega ya gũtanuka ĩno ĩkoragwo na mũcamo mwega nayo nĩ ya gũgũcanjamũra. No wĩcagũrĩre classic original kana mũcamo ũrĩa wĩtagwo wa strawberry nĩgetha ĩgĩgũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. No ũtanuke thwiti ĩno wĩ thabarĩ-inĩ, wĩ barabara-inĩ, rĩu tatũma wĩra twaku rũngĩ rũmwe tũtanatithia wawaya. Mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa ndindi wa mbere ndĩngeithi nyingĩ sana wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩngwenda na ndũmenyereire wendo ũrĩa witũ nawe we nĩũtũmaga nĩũtũmaga njiganĩre we nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ Munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby nĩndogũtirĩtie gakiumaga hega we nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ Nĩnjũĩ munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby nĩndogũtirĩtie gakiumaga hega we nĩũtũmaga Njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩa rĩ Mwendwa ndĩgakwandĩkĩre tũmarũa Mũtiti wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ sana Wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩngwenda Na ndũmenyereire wendo ũrĩa witũ nawe We nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩa Ile ile selection ile ile selection selection wajaraja selection wajaraja. Aya, tame tutithie hanini tucoke tucokererie. Lucy Shi, thank you. Mũirũrĩ wa Sami wa Mbui wa Hĩ, inyuothe asanta. Shiro, twambe tutithie kidogo. Nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi ũmemerekia-inĩ? Ũka Jordan School of Journalism and Media Studies, ũthomithio the art of digital storytelling, wambĩrĩrie rũgendo rwaku thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro. Tũthomithagia kothi cia journalism and media studies, mass communication, broadcast journalism, digital journalism, drone journalism, photography, videography, video editing na kothi ingĩ nyingĩ. Irathi citũ nĩ ikinyanĩirie mĩtaratara mĩrũmu ya gĩthomo na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. No tũrĩ na hostels na nĩ twethagĩra arutwo aitũ attachment. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake, hũra thimũ o SMS kana WhatsApp namba ya 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa 3:43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste game mashinani action no ĩgũthiĩ na mbere kũnyita thinga kaunti ciothe 47. Tũgathĩke Compass Nakuru kaunti number 32. Kaka Sando nĩwe gũtongoria mashabiki kwĩyumĩria iharo-inĩ itigaine wikendi mwena wa Nyaikuru. Muthikiriria gathikani mathagu maku tubukanie hamwe na municokinya muciĩ wa Flamingo tumenye ũrĩa nyina cigakorwo cikĩhemba nyeki. Tũrarũthĩrĩria mwena wa Girigiri na Njoro kĩrũmanĩrĩrio. Twanjĩrĩrie na Girigiri kũrĩa timu ya Langalanga FC magakorwo makĩrangarangana na timu ya Exceptional Africa kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Langalanga. Sun Stars FC mathake na Jubilee FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mũrĩndũ kũrĩa nĩ mwena wa Kikopey. Nyama Choma New Stars FC mathake na Tamtam FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mbegi. Tutengere mwena wa Njoro, Red Eagles FC magakorwo magĩthaka na Soweto FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mau Narok. Hambang FC mathake na Talanta Homeboys FC kĩharo-inĩ kĩa Jawatho Ground. Wazito FC mathake na Kari FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya PAV, na Cobra FC mathake na Maili Tatu FC kĩharo-inĩ gĩa Kenana Ground. Mũthia timu ya Mauche FC makorwo makĩhemba nyeki na Daf FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mauche. Nĩguo maũndũ magĩkorwo magĩtaria ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgĩrĩ kwa mathako mbĩtĩka cia icagi-inĩ handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyaikuru Captain number 32 mũciĩ wa Flamingo town-inĩ ya Ngai njĩtĩkaga ndetwo Kaka Sambu nambari 7 mgongoni. Tuinamia Compass Murang'a county number 21. Mugo Gashaja wa mwalimu na warashaina na buti na shati agĩtũmenyithia ũrĩa iharo cikũhembwo nyeki wikendi. Chwa kamgu ngarengano cia kĩũratani gathiĩ na mbere mũthĩ wa Sunday kĩharo-inĩ gĩa Kagondu-inĩ Matĩnjagũ FC makĩonana na Kĩnyũ Sportiva. Wakarĩko FC arĩa mararĩkirie rigi ya kaunti ya Murang'a marĩ namba 2 magakorwo magĩkimithũrana na Methi FC kĩharo-inĩ gĩa Kagondu-inĩ. Ndũnyũ Chege FC magakorwo manyitĩte ũgeni Gĩturo Juniors, nao Mũthithi FC arĩa marĩ na mĩto ya kũingĩra rigi-inĩ ya kaunti ya Murang'a kĩmera gĩũkĩte magakorwo magĩthima na hinya na Daddies FC kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ mwena wa Kĩharũ. Haya, nacio ngarengano cia mathukuru ma secondary cia East Africa iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda, timu ya volleyball ya Kĩagũthũ kuma Murang'a ũrũgamĩrĩri wa coaches Leonard Mainda magakorwo magĩkimithũrana na St Augustine ya bũrũri wa Uganda. Game macindano Murang'a Kameme FM nĩ kwa nĩ mũgũ gachanja wa mwarimũ Ngai njega iharo-inĩ. Kivumbi itatifuka, jitokeze study, usihate action, atentamenti mzima mzima. Muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Aya, tokorwo twaiga thwiti njega ya gũtanuka ĩtagwo Juicy Fruit no wĩcagũrĩre mĩcamo ĩrĩ ĩkoragwo ĩna packaging njega, koguo ĩno nĩ thwiti ũngĩhota gũkua bagi-inĩ yaku mũhuko, na nĩ thwiti ya mahinda me mothe. Africa Merchant Assurance Company Limited, AMACO, kampuni ambayo imekuwa ikiwatumikia Wakenya kwa bima tofauti tofauti, wamekuwa wakikita kambi maeneo ya Rift Valley siku 3 sasa mtawalia kwa ushirikiano na MOFM kwa roadshow kabambe. Hatimaye watakuwa wanafunga roadshow yao kabambe maeneo ya kule Rift Valley tarehe 30 Ijumaa pale Kabarnet, kisha wataelekea kule Marigat, Emining, Ravine, kisha watakuwa wanafunga pazia la kampeni hii pale Nakuru. Jitokeze upatane na watangazaji tofauti wa MOFM na upate kujua mengi zaidi kuhusu huduma za AMACO Insurance. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Thika Road campus, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 48. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Kanyoni ke farithi nĩko keninĩire njoya madamu tigorimũ ugaga atĩ nĩ ndagũtunyire mũthuri waku nĩ ũcambĩtie mũno oigaga wĩ mũhonoki mũno hĩndĩ ĩrĩa akũmicĩte mũno ũmwĩraga nĩ twambe tuoe ũkahoya ndaimono ya mwĩrĩ ngome. Kwĩra wikendi nĩarenda mũthiĩ auti ugaga ũcio nĩ ũrimũ mũthenya ũngĩ agakwĩra mũtinde mũciĩ. mũciĩ mũkene ugaga ũcio nĩ ũrimũ oigaga wĩ mũhonoki mũno hĩndĩ ĩrĩa akũmicĩte mũno ũmwĩraga nĩ twambe tuoe ũkahoya ndaimono ya mwĩrĩ tome. Ndiko kĩnine irejoya madamu tigorimo ugaga atĩ nĩndagũtunyire mũthuri waku nĩ ũnjambĩtie mũno oigaga wĩ mũhonoki mũno hĩndĩ ĩrĩa akũmicĩte mũno ũmwĩraga nĩ twambe tuoe ũkahoya ndaimono yakĩrĩe tome. Gatonye man. Ndĩraigua ruo ngoro ndari ndĩraigua kwĩruta muoyo nĩkũrumwo Facebook-inĩ nĩ side ĩyo yaku na kũndũmĩra mbica ndari mũhũrĩtwo mũikeno-inĩ na kũndũmĩra ingĩ mwĩrumu mũkunĩkanĩtie na ndube ndarika ĩwe wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ ndarika ĩwe wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ gĩcenjichikio yaku ndari mĩrage tigage kũnduma na wona ũrũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũthi waibu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikara ũrĩ mũndũ mũtheru rugagĩra tũirio ndari tũcũrũ kanyua warĩa tacũ. Ndachapire bibi ndakecuya nyondo ona korwo ndachapire bibi ndakecuya nyondo ona korwo ndachapire bibi ndakecuya nyondo kaingagia gĩtĩo kĩiganu ta nyina wa twana twaku ũririkanio ririkanio kĩhike ndĩgathirange gĩtĩithagia na niĩ ndari nĩngũkorwo ndĩ bureci ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩithio kamangamange ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩithio kamangamange. Gĩcenjichikio yaku ndari mĩrage tigage kũnduma nayo ndorũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũthi waibu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikara ũrĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tũirio ndari tũcũrũ kanyua warĩa tacũ. Gũkĩũmbana nĩ wega ndari ũgacagũra mũndũ mũgima ũrĩ mĩtugo na menya wendo nĩ kũiyĩrwo na ti kũrora biga ndari na mĩtugo na ta ya mwana na ti kũrora cura ndari na mĩtugo na ta ya mwana nĩ wahĩtĩria mũno ndari na ningĩ ndĩndagĩkuohera wahĩtĩria mũno ndari na ningĩ ndĩndagĩkuohera. Rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Wĩharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit ũmũthĩ ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya Bishop turehere Shiruka waya. Ah, wa waya, wa waya, wa waya, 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 waya. No baba njire waya. Gwetagwo. Etagwo waya. Ĩni. Ya thitima. Tagwo Mr. Waya. Ũngĩthaka na na mwana wa waya. Hota kũhũrwo cuku. Kwerwo atĩa Shiro? Kwega mũno makĩria. Ĩni. Rĩu nĩ ũyũkire. Nĩ njũkire. Watiga mbote ĩyo rĩrĩ. Mũtigana na Mbote twana. abatiĩ gwĩciria mũno. Mũtumia akarahũka oka kameme thinacara gatigwo toro we. Arĩ o toro. Ũkagararwo nĩ mũtumia we. Kũragĩthiĩ atĩa? Kwega mũno. Ũratũtwara wega mũno. Thank you. Tũgacokia ngatho. Asante. Ũratũtwara kũ weekend ĩno? Mũthenya wa mũthĩ ndauma gũkũ ngũthi kũndũ gwĩtagwo Sema Lounge. Harĩa Rũirũ ndũragĩũka? Kũ? Rũirũ harĩa Sema Lounge. Rĩu niĩ njũke. Ni. Ikae mwana ũyũ. Arĩa bishop. Wanjirũ ndĩrokĩte kĩamũro kĩa bishop. Ka kwĩna ngũkũ. Akĩrĩ cia mataro tũrathiĩ. Ka kwĩna ngũkũ. Ĩ, kwĩna ngũkũ kũu gũtiagaga. Sema Lounge. Yes. Nĩkuo gũkorwo. Ĩ. Kũrarĩhio. Aca gũtiarĩhio kĩndũ. Ĩni. Ndoria on behalf of Gatonye. Ah, ũũ no oke, ũũ no oke. Gũkũ ĩ barita rĩ. Ũũ mena gathuke ga corona haha rĩ. Eh. Andũ megũka. Twĩna kazingiti, twĩna kazingiti. Getagwo kazingiti kamtu. Ah, gathuke getagwo na gĩthweri thĩ ti kazingiti. No gaka ti gathuke mũndũ. Gaka rĩu nĩ gatuĩkĩte nyamũ. Maũndũ marĩa kareka Maũndũ marĩa thutha kareka ũyũ. nĩ gathuke nyamũ. Ĩ rũciũ. Rũciũ naguo ngakorwo harĩa Thika handũ hetagwo Makis. Yes. Mĩkawa aingĩhire ndahonoka. Atĩrĩrĩ. Ĩ Sunday. Sunday ndigakorwo handũ ngakorwo na kĩrumia thĩ gĩakwa ngĩkĩrugĩra tũgĩthiaga kanitha. Nĩ gĩgũtwaraga auti ndĩia. Ai, na nĩ ũgeragia. Ũtwaragwo thigio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga kapu ĩrĩa ĩrauga kwa ihinda rĩrĩ. Kapu ĩrĩa ĩrarĩa. Ĩni. The best couple. Ĩni. Twakena Wanjirũ. Thank you. Na no tũkĩende ũgĩtũrĩre bandi yaku aya wĩ nao nĩa. Ehe. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Jack Solo Ehe. nĩwe ũkũhũragĩra ngita Yes. na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoshwa Mam e harĩa keyboard-inĩ. Ũgĩtoshwa mam. Yes. Ah, na nĩ makĩrĩ andũ. Ah, matingĩaga kũringana na ũrĩa maracera nake. Akĩũria nĩ ũndũ wa our friend on behalf of our friend Stacy. Stacy Digital. Ĩĩ, tũgacokia ngatho. Thank you Na mũno. hihi mũndũ angĩenda gũkũnyitia na namba yaku ya thimũ, mũndũ enda gũgwĩtĩra wĩra, Nĩguo. mũndũ enda gũgwĩta handũ thoni-inĩ, mũndũ enda gũgwĩta ũhiki, mũndũ enda gũgwĩta kamweretho, rĩu nĩ ũnyitĩkaga na thimũ. Ĩni, wega mũno. Namba yakwa nĩ 0704 600 186. Atĩ? 0704 600 186. Wow. Yeni. Kiugo kĩmwe kũrĩ macambĩki ma- Ndagĩtarĩ mũthuri wakwa ndainũkaga njĩke atĩa? Ĩĩ. Njĩke atĩa? Ĩtĩthiĩ kũrĩ arĩ. Atĩrĩrĩ, kiugo kĩmwe kũrĩ macambĩki maku marĩa makwendete na makĩenda wĩini waku. Okay, wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnginyithia haha. Yes. Wa kerĩ ngeithie mamu na dadi me kũrĩa Kandra ciana citũ ciothe. Team Wanjiru wa Waya na macambĩki makwa mothe nĩ aingĩ mũno mũno makĩria Yes. na wapenda wote zaidi. Baba wanyu nĩ aumire Mombatha. Rugire na thuti ya aturi. No no we. Ya papo. No no wega nĩ araum no nĩ araregagĩra kuo by the way. We, nĩmũrore. Kũrĩa andũ maragĩrio wega baba wanyu akinya kuo kariganĩrwo nginya Ona nĩ aroneka nĩ ta mwendia wa mĩgũnda. Kũrĩa Fatuma akũmũgeithia maita merĩ mwe hujambo waya. Waya na kuki. Ariganĩrwo nginya nĩ arĩ ciana. Nĩ arainũkire tũtingĩtĩkĩra ikare kũndũ kũu. Yes, na nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kameme nĩ Nĩguo. kũhe kanya gaka Yes. na gakĩoneka kangĩ no ngũka. Thank you mũno Wanjirũ. Asante. Na ũgĩe na weekend njega. Thank Ĩna umithio na Ngai agĩkũmenyerere. Asante, Nĩgetha ona God Friday bless. ĩngĩ ũka gũtũinĩra. Nĩguo. Rĩu ũngĩũka mweri ũmwe mfululizo rĩ. Eh. Maũndũ maku mangĩagĩra mũno. Ana ndona nĩ ũra enjoy kipurani. Ĩ toguo. Ndũĩ ona mũndũ e mũhonoku ona weka rwĩmbo kau ũigue nĩ ka Yaani, mũndũ mũno arigithagia Kau kagũrũ. wakĩoinĩ gakuoya kaba kwaria ma. Ũkaringithia kagũrũ. Nĩ karĩkũ gakĩo ndegwa? Asante. Ĩ kau gake ka ndegwa rĩ na nĩ twakicanaga rĩ. Kuona no mũndũ ũrenda gũkĩra. No rĩu ndũĩ wakiuga wakina nĩ twakicanaga ndĩrona warora gatonye. Ndũkahũrithie. Andũ mambataga rũgongo rũmwe. Tũrĩ andũ ithuothe. Aya. Ndakena Asante mũno. sana Wanjiru. Asante sana Thank you so zaidi. much. Asante.